Ore wako uri ri ohana kiugo kya ng'ombe ala na twana turaikarira ndika mwecimu ni aonete ka video kora ni mwecimu ni agutwira tondu no ndo wambere ri eka boto geithia aboine muthikire muno to FM mwecimiwa no kumira wetagwo aya thank you muno andu aitu njuge hari twanjitagwo Ruiru miako MCA wa ward ya Mbiri Joy Mweke wa mbere inyuĩ kumugeithia mwaka mweru muriega twageithika wa keri Joy Mweke uyu gutigeithia andu aitu a Mbiri ni undu wa maundu maria twikoretwo tukiruta matũra-inĩ na aria maragituthikiriria muthenya wa umuthi tumacokerie ngatho ni undu wa gukorwo matwaranite na ithuĩ rugendo ruru na umuthi twagĩũka haha nigetha tuteretange maundu meri matatu maria hihi matwigie maria megie Mbiri maria megie bururi ona maria megie maundu mangi menja uhoro ucio koguo ni gikeno ni undu wa guka kunyitana na inyuĩ guku ni nyendaga guikara ngicerangaga ningĩ na gukĩragwo ndugu nĩ makinya na koguo ngĩikara mũno utagikinyĩte makinya ũgĩcoka kũndũ kũu rĩ nĩ ũkũra njĩra na koguo nĩ gĩkeno atĩ mwaka ũyũ na tũkĩwambĩrĩria nĩ twawambia hamwe nĩnjũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra. Karibu sana kore Murang'a no muratindika wira no turaruta no muthi na Kisija ri twera twa makinya mere matatu twengaria guthi Murang'a tukinye kuria mwena wa Metumi tucire cia matura-ini tondu kwa matura-ini kuo muingi ona kugibatara motungata mauthi wa na mbere si mweshimiwa kuria thiini wa kaunti ya Murang'a hihi mwaka ucio wainĩkire mwaka wa 2024 ni maundu marĩkũ marakorirwo mũgĩtunga maũkorwo makĩguna muingi wa kuria kaunti ya Murang'a well ngukwĩra maria turatungire na maria tukoretwo tugitunga kana marathugunda maria turathugunda ni tukoretwo wa mbere ni undu wa program iria tukoretwo tukiruta thiini wa county ni kuri indo ta MYS ni kuri indo ta Kang'ata Care ni kuri indo ta Uji program maundu mau mothe ithuĩ twendaga gutigirira kamũira undu ucio utuike wa gutwarwo kuri andu aitu a Murang'a ni wega tugathondeka mawatho maria magĩrĩire na nigetha undu ucio ugakorwo ni ugitĩrĩtwo ni watho tikanae kuma mundu njuka orie kiuria orie nĩkĩĩ kĩratũma ũndũ ũyũ ndũrarutĩka wega kana nĩ ũrarutĩka wega na koguo mau nĩ mamwe ma marĩa tũkoretwo tũkĩruta kana twakoretwo tũkĩruta mwaka ũcio kana rĩngĩ ona na hau gabere kidogo no nĩ njũĩ tũgĩcoka mbunge maybe mweri ũyũ ũngĩ ũkĩambĩrĩria ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩthugunda mũno maũndũ ma yuthi mbeũ njĩthĩ hamwe na ikundi cia iria twitaga CBOs thiini wa matura maitu na koguo mau nguga no maria tukoretwo tukihang'ira na ucio tiguo muico tondu wira umwe witu ni gugithondeka mawatho na koguo ithuĩ no tuikare ona maria itagwetete ningĩ no tuikarange tuthi tuigue ni kuri no ndu ũngĩ ũgũbatara kuhang'irwo naguo tutuike a kuhang'ira. Asante sana. Na mwaka ũcio wa 2024 he nyamu ndonire mwaruguria kiumia kĩu kĩrahĩtũkire na ni horo wege maine na thirikari ya kaunti ya Murang'a ni ĩkoragwo ĩgĩtuga arutwo 10 mbere na kũmarĩha horo wa bithi he governor nĩ arakorwo akĩnyitana na inyuĩ mwĩ ta MCAs. Yes. Na rĩu ĩtagwo Inua Masomo ni program ya county ĩrĩa wĩra wayo nĩ kũgeria ku encourage andũ gũthoma wega na Muslim day schools iria cirĩ thĩinĩ wa Murang'a na koguo mũbango ũrĩa wĩho nĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩrathire okorwo twathi a certain secondary school tuge nĩ Marangi tuge nĩ Mũcũngũca tuge nĩ Kandu kana tuge nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kambĩrwa kana kũrĩa kũngĩ twathi form 1 tukaward the 10 best students twathi form 2 tukaward the 10 best students twathi form 3 uguo thais tutikire na form 1 no rudi kuma form 2 form 3 and 4 10 best na gitumi gĩa gwĩka uguo actually tutiraward at once turenda tukaward per term nigetha rĩrĩ mũrutwo wa award this first term angĩaga gũthi aikare na kwĩrutanĩria term 2 ndakagĩa mũnyaka ũcio na koguo the intention nĩ gũtigĩrĩra atĩ o hĩndĩ mwana ũcio nĩ tũramũririkania wĩrutanĩrie korwo nĩ wĩrutanĩirie rĩ no korwo mũciari waku nĩ angĩteithĩrĩirio na mbeca ũndũ ũcio nĩguo tondũ tũkona rĩmwe ũngĩheana once per year mwana ũcio arĩnyitaga akahorera agaikara ageterera mwaka ũrĩa ũngĩ no tũkona ithuĩ per term reke mwana ũcio kĩo kĩrĩa gwĩkĩra term 1 term 2 tũmũririkanie ningĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kĩo makĩria term 3 tũkũririkania ningĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kĩo makĩria. Na mwecimu no ũkĩgweta ũhoro wĩgĩmaine na gĩthomo tondũ nĩ ĩroneka nĩ ĩmwe ya ndeto iria ciĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a mũno makĩria hihi ũũ nĩ gũikara mũkaiguithania na gavana tondũ ũkĩrora rĩrĩa kaunti iria ingĩ cirakorwo cikĩrĩra na maũndũ maingĩ mũno gwakinya nĩ ũhoro wĩgĩmaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a gwakinya nĩ ũhoro wĩgĩmaine na mathomo nĩ
mamwe ma maundu maria mekireirwo na njira nene muno thiini wa kaunti ino ya Murang'a. Thiri niki thiri ni njuge wa mbere ni utongoria mwega na kuiguithania mwita atongoria ni mugetikira kana muka understand kana muka admit ati tukite hau gutungatira andu itu. Yes. Koguo kuma governor, kuma MCA, kuma atongoria othe me thiini wa county tukamba tugetikira kuiga maundu maya mangi kando twambe tuyuria atiriri andu matuheire mweke uyu niki na makiria umenye no kiheo ni andu mweke ucio na Ngai we mwenyewe onake ni atuite itua riu. Koguo ukeyuria Ngai amuheire itua riri kana amuheire wigiririki uyu niki, na koguo ni tukoretwo kwina kwaraniria kuingi gucenjania meciria kuingi na tugakorwo gutiri woni ungihingiririo. Tutigwitikira kuhingiriria woni wa Kisinja, tutigwitikira kuhingiriria woni wa Mukuhi tondu we ti mwega kana ki ona jikorwo woni waku ni wa ngurani ta urehe tondu we wi hau urugamirire andu aria turatungatira. Na koguo thiini wa kwaraniria kuu, thiini wa guthikaniriria kuu, thiini wa guthikiriria mawoni mau mothe ucio nikio wonete maciaro mega na ugikorwo tugikirutira andu itu wira. Tutingiuga ati ni tukirikitie wira, tutingiuga ni turutite wothe tukahingia, no ngeciria ni tukinyukitie makinya maria magirire ona jihochigana no wage kunyita igana no na wanyita 70 na 90 na 80 ri githukiro no wakinyita oi. Na koguo ngeciria ni kuri na maundu bado matigaru maingi twagio ni gwika, no ngeciria makinya maria twambitie gukinyukia ni makinya ma kwaraniria, makinya ma kuiguithania na nigetha turutire andu itu wira. Na mwashimi wa kadina ya Kang'ata Care mwikari wa kure mwenda wa Mbiri wodi ya Mbiri na ne yakorwa kiuria hihi agenda kugunika ate na mutaratara wa urigiti wa Kang'ata Care hihi ni kiara kwa agifatarania ni guigira thina mutaratara uyu. Ona one hatire kindu rafatarania kira twikaga ni ati twathondekire procedure ya kuoya andu na tuthiaga every primary school. Koguo ule gwikagwo ni riri nigetha tutigirire aria mara benefit ni andu muno aria mena bata makiria tondu tutiganaine na ringi ni twendaga korona no kuhoteke tutika iheo mundu uria hihi wina bata makiria no guthurima kana uria hinyiririkire makiria na niho njukite hau ha guthurima thiini wa primary school irio igukuhiriirie ri tutigagirira ati one ni ha form committee ya itura riu ringi no wikiro cifo wa itura agekiro hau, ringi na mwarimu wa cukuru ucio no ekirwo hau, ringi na no gukorwo na mundu ta pastor wa itura, yani wathondeko committee itura ririko itura riu nigetha gujuka uyu no uyu ri acio ni makuwi ni moyo gwaku ni moyo muci waku ni moyo uria kuhana tondu tutingikihota gukioya andu ringi othe na rita rimwe no acio nio tukwihoka ona ti MCA ona ti governor ona ti mundu ungi no andu acio itura riu ingi cifu agateithia agathondeka kana tugathondeka ka committee ga itura riu o aciari andu itura riu magoka riu magateithiriria agiko tuga itura riu ni gukuhoteka kuheo andu 50 kwa ngerekano nio megucagura ringi tondu andu moka 60 ri ni ari kuhihi tukuhe mweke wa mbere tondu nio ringi mahinyirikiire muno nio matangihota gweterera na tugakiuga muno andu aria mena mirimu teno ya unduire rimwe ndio kana tukumita ya unduire no ta cukari uguo pressure kana ringi mundu ikene ni ari murimu ta cancer uguo tukehoya kamitete yo na ni tumahoyaga na gitio tondu tutingimatha tukamahoya na gitio korona mone kwagirire metikire twambiririe nacio muno. Na hii mwashimu ya kama tutikete kule mwana wa Mbiri Kisinjari no tumurie ground wikairi atia tondu kirima kuratwika ngende geto tati ni gwihiriirie kuri Mbiri wikairi atia na noega mweshimu na kanyithithania na kiuria giki tondu ni kwari na kwandikanirwo kwa MOU ya kindu gigwitwo Kang'ata Care na kindu gigwitwo SHA na SHA ni koretwo igitungio bara nyingi na andu magikorwo magigiteta tondu ukiragwo wa maitho tu wa ruthiomi hihi no gukorwo ki affect the Kang'ata Care tutire twaiguigite na issue hihi MOU no ri ikairi atia niguo nyitania na kiuria kiu kigimainie no teti uri urathie wa batirite nyambiririe na kiu giaku Kisinja njuge ungithi handu igwe kwina iruga na ni igwa kanyama gatirigana ri na twi nawe na twina Mukuhi no cio ngi hau ni wigiririki waku o mundu gutigirira karia keho ri we ni kambaga kuguna njuge atiriri SHA no ikorwo na mathina na no ikorwo na challenges ile ciene yo no ni turi andu a Murang'a ri nikio twathurirwo nigetha tutigirire andu itu ni twamagitira kumana na mathina mariko taru ngurie na ngerekano ri ni urigwa kaunti ngithiite kwandikanira na SHA mbere yo
tondu ithuĩ nĩ tũgĩikara twĩbangĩte tũgakinyũkia mbere tũtikuga nĩ igana kwa igana no wĩra witũ na nĩkĩo andũ matũthurire andũ a mbere na andũ a kaunti rĩ nĩ gũtigĩrĩra moritũ marĩa mangĩũka na program ta ĩyo twĩ hau kũmagitĩra ithuĩ nĩ tũikarĩte twambe twĩũrie tondũ ũcio nĩ ũrehire thĩna ũrĩ hihi nĩ kũhutia andũ aitũ tũkamenya nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha ituĩke hihi rĩ nĩ twagitĩra andũ aitũ kumana na moritũ marĩa ĩngĩũka namo igana kwa igana no tũkĩremwo nĩ kũhonia mothe no at least tũngĩamba tũmanyihanyihie rĩ ngeciria hihi no tũkorwo kĩu nĩkĩo kĩguni kũrĩ andũ aitũ wa kerĩ mũkuhĩ nĩ anjũria ũhoro wa ũteti wa kĩrĩma ũhoro nĩ ma atĩ rĩu andũ aitũ rĩ ta rĩu tondũ nĩ tũkoretwo na event cigana na tũrarĩ na kũheana bursary kĩndũ ta wiki ĩmwe ũguo thutha nĩ tũrarĩ mbere ĩyo nĩ twarĩ handũ twahingũraga mĩcuha thikũ ta igĩrĩ Upendo na Maragi primary na nĩ tũgĩkoretwo tũgĩgĩthiĩ matũũra-inĩ mũno na andũ aitũ nĩ maraigua nĩma na nĩ marehoya thirikari maũndũ marĩa tweranĩire matuĩke ma kũhingio tondũ rĩu nĩ gũgĩkora ta rĩu andũ a kĩrĩma nĩ twanyitanire na thirikari ĩno kuma kĩambĩrĩria nĩ twamĩhete atongoria arĩa tũiguĩte no mende matũrũgamĩrĩre kuma icigo citũ no rĩu ikinyĩte handũ atongoria twamaheire nĩ mahanire kamaikio na njarĩ mũndũ ta former deputy president Rigathi wa Gachagua rĩ ĩgakora ĩkĩonania andũ aitũ kayo na ithuĩ twariganĩire kayo na ithuĩ twaikirio nja kayo na ithuĩ tũtarĩ thĩinĩ wa matua marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtua na gũkorwo nĩ harĩ ngũrani ya kuorota mũndũ ũrĩa worotwo nĩ thirikari na mũndũ ũrĩa waheirwo nĩ andũ ona mũndũ waheirwo nĩ andũ nĩ okaga na irathimo tondũ nĩ ngoro cia andũ cia mũkinyirie hau na koguo ũguo nĩguo kũhana na ndireciria nĩ gũgũcenjia na mũrũgamo ũcio ndirona ũgĩcenjia mũkuhĩ noga hihi no tũtikiũĩ tondũ maũndũ nĩ magĩcenjagia no ũguo nĩguo kũhana yes ũkĩũria kĩu kĩgĩmainie no ũteti na ũrĩa wĩikarĩte mheshimiwa tondũ nĩ njũĩ nawe nĩ wĩikaraga metha-inĩ ya kaunti ya Murang'a tondũ no gwakĩrĩ na kuga gũkĩrĩkana atĩ ona gavana Kang'ata nĩ ũmwe wa arĩa maroragwo na ritho rĩa kuona ta makĩonekana ta mangĩihũria ithenya rĩu gwakinya nĩ rĩcabu iria cirekwo thĩinĩ wa thirikari nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya ĩrĩa ĩrekirwo ya mũthia nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kwĩna mũhuhu wa kwĩrĩkana Munya nĩ agũka thirikari-inĩ na nĩ ngũririkana kiumia kĩhĩtũku mũkuhĩ akiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Muga ahota gũkorwo nĩwe ũrĩkorwo ũrĩ mbũri ya kũrutwo igongona hihi nĩkĩ no gĩcigo gĩkĩ ndeto ĩno ĩronekana ĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩcenjia na icigo ici ingĩ ciothe nĩ ihoreire no wĩra ũrarutwo nĩkĩ no gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya ngwĩciria nĩ tondũ by now nĩ mamenyete atĩ nĩ moranĩtwo na andũ a Mount Kenya na rĩu nĩ kũgeria marageria kũhũthĩra njĩra ngũrani rĩu atĩ gũkĩgeria kuororoia ũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kana andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩno rĩ twĩrĩtwo nĩ ya mama mboga twĩrĩtwo nĩ ya watu wa bodaboda kĩũria nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa andũ acio Kisinja wa Gweta makoretwo magĩthugundwo na nginya acio wagweta rĩ wagweta mama mboga igana hau wagweta watu wa bodaboda igana hau na koguo nĩ kũmenya maramenya nĩ moranĩtwo na koguo nĩ njĩra maretha cia kũgeria gũkorwo magĩkuhanĩrĩria na andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya no niĩ ndathoma ngoro cia andũ a Mount Kenya rĩ ndireciria kuorotero atongoria erĩ kuorotero andũ angĩ atatũ nĩkuo gũgũcenjia ngoro ciao tondũ nĩ kũrana moranĩtwo na ngoro cia andũ a Mount Kenya kĩhonia rĩ nĩ gwetha ngoro cia andũ a Mount Kenya no tigũthiĩ gwetha Ruiru gũthiĩ gwetha Kisinja gũthiĩ gwetha mũkuhĩ ũgĩciria atĩ rĩu kĩu nĩkĩo kĩhonia tikĩo kĩhonia nĩ kũrĩ maũndũ tweranĩire nĩ kũrĩ maũndũ tũigĩte nĩ mũgeka maũndũ mau rĩ no mwe tu mangĩkorwo me kĩhonia kĩa ngwatanĩro yanyu na andũ arĩa mamũthurire na to Mount Kenya actually ngĩciria Mount Kenya tu nĩkuo ĩronania ngoro yao tondũ tũtiũĩ kũhitha twenda mũndũ tukamuonia nĩ tũmwendete na tũngĩremwo tũgakĩmuonia tũtihotete no ngĩciria ũguo andũ a Mount Kenya marauga rĩ nĩguo bũrũri wothe ũrauga angĩ nĩkuo makirĩte no ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ kũritũ maũndũ rĩngĩ matirathiĩ ũrĩa twarĩtie no ũcio nĩguo thĩna matangĩetha kĩhonia kĩa ũndũ ũcio nĩ ndirona kaĩ shortcut ingĩhota kũhonia ũndũ ũyũ yes rĩu rũgĩrĩ tũthiĩ mekũme kũrĩa mwena wa Mbiri yes na rĩrĩa wĩrĩga hano atũrihe maũndũ ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩmũrĩka maũthii wa na mbere na mũno ũhoro wa irathi cia ICD Kisinja na hihi no to update kũrĩa mwena wa kũrĩa Mbiri yes
ndirari kuo no muthikiriria rita mucore mbica ya kuria mbere gwikaire uhoro wege maine na uria ukoretwo gwika uhoro wege maine na kugacithia irathi cia nathari kana cia ECD. Okay. Thank you muno mukuhi na ni gugitwira ni kurari mbiri mwena uriku noko no rathire no nguritie kiuria heka video karathiaga ni ukonete akada kuria Rift Valley. Alright, gwiciria thiini wa mbiri thiini wa county government otore national government kana thirikari nene iheagwo wigirĩrĩki wa primary wa secondary thiini wa kumaka na kumathondeka wega nĩgetha ciana citũ ithomere handũ hega. Nacio thirikari cia county nĩ ikoragwo ihetwo wigirĩrĩki wa gũkĩrora natharĩ cia bũrũri wothe na cia thiini wa county ciothe. Na koguo wĩta MCA otore MP ahang'anagia na maũndũ megiĩ primary ũrũgamĩrĩre hau ha thirikari nene nawe na nindite kana ithuĩ twĩ ta MCA nĩ tũhang'anagia mũno na maũndũ megiĩ natharĩ na koguo nĩ ũgũgĩkora atĩ thĩinĩ wa mbiri ithuĩ nĩ tuonete arĩ wega hihi thirikari nĩ ikoretwo ona ya Murang'a county nĩ ikoretwo yaka manatharĩ thĩinĩ wa county yothe o gĩcigo o thĩinĩ wa itũra no thĩinĩ wa mbiri tũkĩona arĩ wega twĩtĩkĩre gũthondeka natharĩ citũ ciagĩre makĩria hihi na njĩra ĩrĩa ingĩkorwo ĩ njega nĩ gũkorwo ithuĩ hĩndĩ twathire maũndũ megiĩ mathomo ithuĩ twathomeire maũndũ megiĩ mĩako na wona twathurwo nĩ tweyũragia kana tondũ nĩ andũ aitũ matũteithirie gũkinya hau no twende kũhũthĩra ũgĩ ũcio matũheire kũguna njiaro citũ na njiaro iria thutha witũ na koguo nĩ tũhete maũndũ megiĩ mĩako ya natharĩ na njĩra njega mũno tondũ nĩ tũrekĩrĩra tiga gwaka ũrĩa irakwo kũrĩa kũngĩ nĩ tũrongerera tũgekĩrĩra ciana citũ mĩcuha na mĩcuha nĩ kuga hau nja harĩa ciana irathakĩra tukamba tukahairiga tugacoka tugatiga atĩ niĩ ũrĩa ndathomeire handũ harĩ na ndoro Kisinja ndĩ na mokinu kawainuka na gakuo gatarũku gakuo kena gĩko na mimi ndio kwarĩ kũru ciahũragwo rĩmwe wiki rĩu tugatigĩrĩra haha nja harĩa ciana irathakĩra tugathondeka wega tukahaita kagoto nĩgetha gũtirĩ mwana wa mbiri ũgũcoka gũthakĩra handũ aragĩa ndoro rĩngĩ gũtirĩ mwana wa mbiri ũgũcoka gũkuruta ũrĩa twakũrutaga na tũbũyũ ndoro-inĩ kana tĩri-inĩ thurua igathira na thutha na koguo hau nja tũraita kagoto karĩa kahũthũ tugacoka tũgagĩkĩra mĩcuha ya ngoro na mĩcuha ĩrĩa tũrekĩra itũ ti ya mabati nĩ ya nyamũ ĩtagwo fiber tondũ mabati nĩ mahiũhaga mũno hĩndĩ ya riũa nĩ mahehaga mũno hĩndĩ ya heho na ningĩ ona no matihie mwana na njĩra nene mũno na koguo ithuĩ tũgetha onokorwo hihi ĩrĩa tũretha hihi ĩna kagoro hanini no tũgatigĩrĩra mwana wa mbiri kuma ha gũthiĩ na mbere ndegũcoka gũthomera handũ hekũmũhe gĩconoko koguo ũtanambia gwĩka ũndũ rĩ mũndũ endaga ũkambĩrĩria na indo igĩrĩ cia kuonanĩrĩria icio ciĩtagwo piloting koguo nĩ twoire pilot igĩrĩ ĩmwe ĩtagwo Maragi primary na ĩngĩ ĩtagwo Upendo primary icio ciarĩ tu cia kuonereria no rĩu kahinda-inĩ gaka tũrĩ nawe nĩ kũrĩ na ingĩ tũrenda rĩu tondũ andũ aitũ nĩ matuonetie kana nĩ metĩkĩrire atĩ ũndũ ũcio ti mũũru tũrĩ na mũbango wa gũtambia thukuru ingĩ iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa mbiri iria ingĩtũteithia this financial year no twende gwĩkĩra mĩcuha natharĩ ingĩ 11 wiki ĩno ndĩreciria nĩ tũgũcera natharĩ cigana ona tũrore harĩa wĩra ũkinyĩte na nĩgetha tũkanatigĩrĩra atĩ mwishowe gũtirĩ mwana wa mbiri ũrĩconokaga agĩthoma na gũtirĩ mũciari wa mbiri wa mwana wa natharĩ ũrĩnũkagĩrwo nĩ mwana wĩna gĩko yes na ngwĩciria thukuru ũcio wa Maragi nĩguo wakoretwo ũgĩtirendi kũrĩa nenda-inĩ ũkĩringithanio na thukuru kũrĩa na inyuĩ mwecimiwa tũkĩrĩ ũhoro wĩgamaine na kwagĩrithia irathi gwaka irathi hihi na inyuĩ mwĩ ta aheshimiwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ũmenye hena mũndũ ũmwe nake arĩ thĩinĩ wa gatagatĩ ka ndeto yothe no nĩ mwarimũ wa natharĩ mwarimũ wa natharĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo kana nĩ makoto maeka ũhoro wĩgemaine makoto makĩamũkĩra mũcara wa igũtũ hihi rũirũ nĩ mũkoto mũgĩcira mwĩta waheshimiwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa mũgũkorwo mũgĩtwara direct thĩinĩ wa mbunge ya Murang'a mũkorwo na inyuĩ mũkĩagĩrithia mũtũrĩre wa mwarimũ wa natharĩ. Alright, thank you. Ngũcokia maita ndaigua Kisinja nĩ agwĩte ũhoro wa ka video arakoretwo agĩkona gagĩtembea kũrĩa ng'enda-inĩ Maragi nĩ gũthaka actually ona twathiĩte ahutĩtie cierĩ Maragi na Upendo acerire cierĩ na
gukinya hau ni nyambe njuge wa mbere ni ngatho kuri Ngai gukorwo ati macukuru maria twekirire micuha ni matuikite kionereria thiini wa bururi wothe kia uria macukuru ma nathari magio ni gukorwo makirorwo. Ni tugite request nyingi muno. Ni njui last week andu a Siaya ni ma MCA a Siaya na minister wa mathomo wa Siaya ni marokire maraingira marona marauma. Ni tuli na request kuma I think county ya Garissa, ni tuli na request kuma county nyingi, na koguo ithu turamera andu abiri ni matuheire rutha mundu kwenda guka kumihuthira kuona uria mangienda guthi gwika kwao tutingimagiria no gacokeria andu abiri ngatho tondu na gukinya hau na undu ucio gwitikirika thiini wa bururi wothe ndireciria ni andu abiri onao gutuhoera na gutunyitirira makiria na koguo ni riciria ithu tutwari nario tukarihotha kuri andu makona ririega na ringiteithio na county ingi thiini wa nja ya Murang'a ithu tutingiuga ni uru. Wa keri mukuhi ni uri uhoro wa arimu. The good thing kana ndura mwega na ona hindi turathi macukuru-ini mau wekione twakite cukuru wa Upendo kana wa Maragi ugakinya hau ni kuga ni hitonanaga na mwarimu wa muthenya wa cukuru ucio na no ona o makiari na ithu mararia marugamirire arimu ari angi no ngwire wa mbere woria te kana ni tukoretwo na maundu turariria ni undu wa uhoro ucio ngwire na nginya tugicoka bunge uyu ni undu tugukorwo tukirikiriria kwaririria na koguo nyendeikia maitho ni njui ati tutathiete muno probably Ngai agiteithia no korwo ringi ni thiini wa kahinda gatari kunene muno ni ati ni tugukorwo tukirikiriria ndereti. Governor witu nake ni akoretwo ni ari aware na ni njui ni akoretwo very passionate about it. Na rimwe ni ndu fulani ni akoretwo akiuga maita maingi maundu megie budgeting. Nona thiini wa budget thirikari ni ya kuhe mbeca yugaga mbeca iria nyingi ithi gwika maundu maria mate gwicokera na nimo metagwo development not recurrent. Tari gwaka thukuru uria turakire wa Maragi kana wa Upendo hau tutigacoka ringi no kiria tukoretwo no ritu ni budget igakorwo ringi ni recurrent ni raneneha muno no ni tukoretwo tukiaria uria tukumenyihia na nigetha tuhote ku accommodate arimu itu. Ni uria ndina uma ni ati tutingithi muno mukuhi na tono tugwikana tuyukaga guku Kisinja tukiaragia ni njui kuri hindi turiuka twarie gwira riu maundu ni mariku arimu itu ni tuhotete kuma confirm kura Nyandarua ri ndonire MCAs mena kirigeto ritana makienda arutania nathari ri meheri urugamiriri-ini wa arutani nene a primary makiuga ati thukuru cia nathari kana ECD ci rugwa thirikari cia matura na MCAs za kura Nyandarua maugaga ati arutania ya anene a primary ni makoto magikoma arutani a nathari na kwaga ani kumakomania hihi nyu kure munaga ni munacurania uria mungithengeria arutani a primary uigiriki wa kumurika thukuru cia ECD dikiu no dikiuga uria Nyandarua maragika tondu dikiu no ni njui undu ucio ni kuri na arata kuigana na ningi Nyandarua marokite o kuu kuona nathari citu ona muthenya uria turahenaga basari ni kuri na utwaragia na muthenya ucio no njuge oro wa kweherania no riciria riega no ta Murang'a ndigucia ni twambite gukorwo tugiciria undu tocio tondu rimwe ngeciria ona marinari kana ona tungigia riciria ta riu ni wega ningi mwambe mwiyuria uhoro wa budgeting ya gutigirira ni mwarugamia cukuru icio independently. Taru kwa ngerekano ri ona tukirugamia cukuru icio independently ni wega o county itigirire ni yagia na enough resources kana mbeca njiganu cia gwakira thukuru icio. Taru ni gukora taru thie kundu kumwe turakora nathari ikuo no ringi ndiriragia uhoro wa cioro ciayo nguheo itangerekano na nikyo rĩu ithuĩ tũragera nginya kũirigira nathari nigetha tũrore kana ihote kwĩikara. Aya ugakora rĩngĩ nathari ciĩkuo no rĩngĩ na itiri na office cia arimu a nathari tondu a very detailed model ECD tondu ni to rĩngĩ ũrĩa yagio nĩ gũkorwo nirina a lot of facilities wagio nĩ gũkorwo mĩhete. Tarĩu ingĩkũnengere how a very complete model ECD should be yagio nĩ gũkorwo na irathi office cia arimu indoor playroom yagio nĩ gũkorwo na dining yagio nĩ gũkorwo na kitchen na koguo na play outdoor play area yagio nĩ gũkorwo na complete toilet block na maũndũ ta mau mothe. Koguo rĩciria ihoya no atĩ ona rĩciria tarĩu rĩgĩũka ona rĩngĩũka kana nĩ county itũ kana nĩ county ĩrĩa ĩngĩ no wega county tewe gatigirira ati ni hari na resources njiganu gutigakorwo tugutigithukania kana andu megutigithukania nathari no yathi gutigithukanio ikore ndire wabici na ndire na indo iria ingi kuri kia muthia niguo negere Kisinja Mwaro muri 14 mweri wa Januari
ni waheanaga basari mweshimiwa mweri 14 mweri wa Januari giceke mecina makuna thutha ko no ririkana wega hena ndeto ikwege maine na muthumi wa bajeti ya thirikari Magdi Nyakango araheania mwerekera kuri macisi othe kirigata finance kuri matura-ini na nakorwo akiuga uheni wa basari cia thukuru cia primary horo wa secondary na horo wa tertiary university ukorwo kirugama inyi mwe MCA za Murang'a kana wewe taro urugamire hada tu na tondu menya kigana kia basari na ni ukorwo twikihuthira kuhe mwigi kuri matura-ini. Thank you. Nima mweri 14 turaheanaga basari na turaheire basari andu othe abiri mundu othe ura apply turaheanaga muno day school atware haria Maragi mundu othe wokire na akiyuria form nitwamurire nitukumurihira cia this term balance iria magikoretwo magitio na twari na arimu na tugikigithania matuhe kahinda wa keri tiga kuheana basari muthenya ucio no twaheanaga short courses mukuhi na ni ngwira ugaikara ugiceraga mbiri na Kisinja ugonda kana mweri 14 ri menya ani agutira hari ari kuiga ni acerete no makiria muguo nitura kura ability ga kuheana basari niturathomithania kothi citu cia moko itari marihi na actually rabiririo muthi mundu wothe ukunda guthomithia computer thini wa polytechnic citu uhoro wa guthondeka njuiri na maundu megie thitima na maundu ningi makigie gucinirira no kiwe kiworia ri ni kiega muno na ngeciria muno ri ona itwe riu ona woni ndiagirio ni kuyuria muno no kuyuria atiriri andu acio turateithia na basari icio ri hihi ri ni mafatairio nicio ni mafatairio nicio na koguo gutire kana ndigwiciria ati ni rio riciria riria riega muno thirikari nene kuga ati county ndigucoka kuheana basari ni gukorwo ithuĩ na thirikari ya county wendi witu ni guteithĩrĩria muciari ucio na ndireciria thirikari no ĩkorirwo rĩngĩ ona ĩgĩbatara mahoya utigĩrĩra atĩ rĩu ĩthũkĩte atĩ nginya rĩu guteithĩrĩria muciari ũrĩa wa mĩthurire ningĩ rĩu nĩ mahĩtia gutire hindi kana ni no nemo ne ku understand kana ni gwitikia ati aciari aria turanyitiriire makiria ma aciari 2,000 ati matifataire uteithio ati aciari aria county irateithia na inyua masomo iria ni aciari makiria ma 7,000 ati matifataire uteithio kino gikorwo giki hakinene muno na mundu uri hihi jikona woni to cithio no tugire ambe ahoerwo ni gukorwo andu aite matanjikinya handu mauge ni maiganite guteithio ri tujigitiga kumateithiriria niki na ni maretio teithio yes mheshimiwa tukiaria horo wigimainie na kugacirithio horo wigimainie na kothi cia moko iria tugaga ni technical courses horo wa Kambero Polytechnic na maundu makoretwo maikarite atia tuna polytechnic ithatu ni turi Kambero Polytechnic ni turi Gaitega Polytechnic which is the biggest na ni turi Baraka Polytechnic nitukoretwo tugika some renovations especially nyingi koretwo Baraka and Baraka itiambiriirie no ni juni hari na kaundu tuko tugika Baraka na kundu gugwitwo Kambero Polytechnic icio nicio irari thutha muno right Gaitega tutingikiuga ni kirikitie mabataro no ni irari ikinya mbere na koguo mubango witu irari ici ciothe twambe tucitindike cihana ta cikuiganana na ungigwa tukiuga umuthi mathomo ni mambiriirie Kambero renovations ni turikitie riu ni cukuru mwega kuja kurare nyeki ni turaigutirie na maundu ta mau na kukundu gugwitwo Baraka ona kuo ni kwari na kuja ni twikite landscaping tutithanije na contractor wi hau na ni njui no tugukirekereria haria hatigarite then kindu kiria gia bata muno ni kuhengera cukuru icio resources na nigetha tutigire ati na muritora wothe gukorwo kuu ni gukorwo akigunika na mathomo maria meku ni tu umuthi ni turekira computers thini wa polytechnic icio ciothe ithatu imwe ni irekiriro iragwe Sunday no itinarika koguo imuthi igwikirwo imwe kiroko giki na twina we haha ni ndiramenya kwina material irekirwo cukuru icio thaa ici cia guthomithia ciana citu twacikira indo icio ciothe material kwina nyamu iria ndronire turaguria nyamu cia gucina njuiri ni njui Kisinja nduciui tondu nawe ndukihuthagira icio icio raziketo kabisa ona ni riu ni gwiro ndira gwa ciitagwo na koguo ni turagurire indo icio ciothe na ni tucikirite thini wa institution icio so as out of today mathomo twirinde kwambiriria arimu ni tumahete
na mbeca iria mangĩkorwo magĩbatara nĩ tũmahete security cia mũthenya na ũtukũ nĩgetha kũgitĩra cukuru icio na gũtũga kĩiriga. Yes. Mheshimiwa, ona tũkĩaragia ũhoro wĩgĩmainie na mathomo na gũtigĩrĩra atĩ nĩtũrahota kũgacĩrithia ũhoro wĩgĩmainie na rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ na ciana citũ. Ũhoro wĩgĩmainie na gĩcigo kĩa Mount Kenya gũkorwo gĩkĩgũmĩrwo nĩ njohi na njĩra nene, nĩ ndeto ĩrerĩkana nĩ ĩkoretwo ĩgĩgĩcokereria na rĩti ya igũrũ mũno makĩria. Hihi kaunti ya Murang'a na kũndũ gũgwĩtwo Mbiri, ndeto ĩno we ũhotete gũtwarana nayo atĩa, kana rĩrĩa wathiĩ wacera matũra ũrona maũndũ maikarĩte atĩa na kĩhonia kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ? Ingiuga kĩhonia nĩ ũtongoria mwega. Ta rĩu former deputy president Rigathi wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo nĩ arĩ na wendi mũnene na kwĩrutĩra kũnene na Her Excellency mũtumia wake Pastor Dorcas nĩ tuonaga nake arĩ na mũbango nginya wa gũteithia mbeũ njĩthĩ, na ngeciria ũtongoria mwega rĩ nĩ rĩmwe nĩ twendete mũno kũhonia maumĩrĩra. No ta rĩu ũngĩthiĩ wĩrwo ũthiĩ thibitarĩ ũkorwo nĩ kũhaya ũrahaya, mũrimũ ti kũhaya no kũhaya rĩ nĩkĩo kĩronania wĩna mũrimũ. Na kĩhonia kĩega gĩkoragwo rĩrĩ, wethe nĩkĩĩ kĩu kĩratũma ũhaye ũkĩhonie na rũhaya rũu nĩ rũgũthira. Wona rĩngĩ andũ aitũ ethĩ magĩkora maũndũ-inĩ maya, ũcio tiguo mũrimũ. Mũrimũ nĩ rĩrĩ, nĩkĩĩ kĩu kĩratũma mũndũ ekore thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ, na nĩ wagi rĩmwe wa mawĩra na kwaga maũndũ marĩa andũ aitũ makorwo rĩngĩ mũndũ wagi-inĩ wa mawĩra arekora nĩ agĩire maũndũ-inĩ marĩkũ maũndũ maya. Na nĩkĩo ũkora thĩinĩ wa Mbiri tũkĩambia mũbango ta ũyũ nĩ wa gũtageti mbeũ njĩthĩ ĩno, nĩ wa gũtageti njeci ĩno, ũkai wĩrute gũcinĩrĩra, tũtigũkũrĩhia nĩgetha ũthome oro kaũndũ handũ wa gũthiĩ kũrĩa wĩkora nĩ wĩkorirwo ũkĩhũthĩra indo ici rĩ, nĩ twakũiga busy. Murang'a County nĩ ĩrĩ na program ya MYS mũndũ nĩ kũroya no tũkĩaria nawe MYS across the county. Nĩgetha ningĩ anake aya rĩ moyo nĩ MYS ya tano rĩ, nayo program ĩno itũ ya Elimisha program ĩrĩa ĩrathomithia short courses ici rĩ, nayo yo yangĩ atano rĩ at least nĩ twahonokia anake itũ 10. Na tũngĩkorwo na ũtongoria mwega nayo national government yongerere nayo ĩnje kaũndũ ta kau, MP ũcio ũngĩ nake enje kaũndũ ta kau, nĩ tũgwĩkora nĩ twahonokia mbeũ njĩthĩ itũ na tũtigũcoka kwaria cia njohi rĩngĩ. Koguo nĩkĩo gũkora hĩndĩ twageria kũhonia maumĩrĩra maya tũgathi rĩngĩ nĩ tũranyita anake aya, thirikari nĩ yageria kũmanyita, nĩ yageria gũita njohi, nĩ gũkorwo kĩu tikĩo kĩhonia kĩrĩa kĩa uma. Nĩkĩo gũkora ona twĩka kana ona thirikari yeka ũguo rĩngĩ ũndũ ũcio ndũrahuka. Nĩ gũkorwo no tũmĩrore na njĩra ĩngĩ, tũke na haha thutha anake ũcio tũmanyite, tũmahe mawĩra, tũmahe maũndũ mangĩka, tũkamenya thiĩ polytechnic ĩyo, thiĩ ũtinde hau na kompiuta ĩyo, ona warĩkia rũciũ coka oho. Tũtigwĩkora na mathĩna maya ma andũ aitũ gwĩkora thĩinĩ wa ndawa cia kũlevya. Mheshimiwa, na ndagĩka ta 2 kana 3 mwaka ũyũ tondũ naguo nĩ mwerũ na ũrĩ na resolution iria wĩna cio ciĩgĩmainie na andũ a kũndũ gũgwĩtwo Mbiri, nĩ irĩkũ hihi matanyeki? Wa mbere nguga kĩndũ kĩa mbere gũtanya nĩ wĩra ũrĩa matũthurĩire na kũruta na njĩra ya gĩtĩo na kũmenyihĩria mũno, na ũguo tũuga natharĩ iria tũrekĩrĩre mĩcuha 2 cirarĩ kĩonereria. Na koguo mwaka ũyũ mũbango ũrĩa twĩnaguo wa mbere, tondũ rĩu nĩ matwĩrĩte mĩcuha ĩyo nĩ mĩega na nĩ marakenio nĩ ona no mĩenda tũmĩtambie. Kĩoneki gitũ kĩa mwaka ũyũ kĩa mbere nĩ gũtambia rĩu mĩcuha ĩno ĩthiĩ natharĩ citũ more than 10. Ĩyo nĩ kuga atĩ either primary ĩyo thomagĩra ĩgũkorwo na mĩcuha, no korwo tiyo ĩyo mũrigainie ĩgũkorwo nayo, tondũ tũtingĩgĩkĩra yothe na rita rĩmwe, no nĩ tũgũthiĩ na matanya nginya tũtuĩke a kũrĩkĩrĩria. Wa kerĩ, mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo mũno tũrorete mũno ũhoro ũyũ wa kothi ici cia moko, tondũ nĩ ciatũhete challenge last time, no thaa ici hakiri citũ ciothe ciĩ thĩinĩ wa kothi ici, na nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ ciathiĩ wega, nĩkĩo tũraciongerera mbeca na tũtigĩrĩre mwana ũcio nĩ athoma na graduate thutha wa mĩeri ĩigana ũna ta 3 kana 4, na nĩgetha tũkĩrute wĩra ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na challenges rĩmwe cia tũbara, mweri wa kĩndũ gatatũ nakuo no hakĩrĩ tũbara na tũrĩa tũkũhutia, o thutha ici nĩ harĩ nacio irarutwo kũrĩa Kĩangoci, kũrĩa Karia-inĩ nĩ harĩ na Gataraca na kũndũ kũngĩ kũingĩ. No nĩ njũĩ ona makĩria moguo twacoka oho, tondũ nĩ tũragĩcokire mwaka ũyũ nĩ harĩ na tũbara tũgũkorwo tũkĩ-advertise na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩhutia thĩinĩ wa matũũra maitũ. Koguo na njĩra nguhĩ tũtambie mĩcuha thĩinĩ wa natharĩ iria ingĩ, na wa kerĩ tũgĩtuĩke a gũkĩnyitĩrĩra kothi ici cia moko cia Elimisha na nĩgetha mwana witũ atuĩke wa gũteithĩka. Ano ĩmwe cimo kwĩragwo mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa twĩrĩire na ndũmĩrĩri haha ĩrauga wa mbere nĩ kwamba gũcokeria MC ũcio witũ ngatho
gwakinya ni uhoro wigimaine na ECD biri twembere and especially kundu gugwitwo matura-ini ta gwitu Mucungũca uyu ni mundu ugwitwo Edu wa Scrub. Edu wa Scrub ni murata wira ni urutite na wira ni mwega na muheshimiwa tugacokia ngatho muno na tukanyiha muno makiria ni gwitikirwo na ningi gutugenera ndaigo tarakurenga ati mirani na ithira ruga ate tekara kuria biri ni ku biri Youngsters yaumire. Yes. Niko umite tene. Na riu turakiruta mawira maya ma micuha. Ona biri ni kwega ni kumaga maundu. Negwa. Ko umite biri Youngsters. Niko iharo rimwe cia mibira series ya Sport Pesa na kuria kungi. Cia MCL cia wa biri. Riu ni gukora ningi micuha thiini wa bururi wothe ningi au mobiri. Kwa matiba wa jido kwa biri mudakwira cere na we mugaikara mugicera ngaga nigo murehe thimo nigo murehe muno hana Kaberu wa Polytechnic ri tumenye kana enrollment irathi na mbere as we speak today turari na about last week turari na about 150 kana iguru na ko gaitega turari about 150 as well Barakani ko as out of last week ni kurari na about 1890 students na tureciria bio mothe ni tukuongerera na wekinyi over 100 tujikona ciana ta magana mana tukuhota kuguna ngeciria Ngai no egukorwo atuteithiririe ni atukinyu kikinya riu ringi ni gatha mweshimiwa mundu ta ukicija ri nego murekure maragi na kecwe hanini koguo we ni wacurire andu waibura tugatekirira ciana miciuma tuge mikuhi ari kuu kumihuthira ngatho muno makiria mweshimiwa ni gutuganira rucini ruru na tukanyiha muno na tugacokia ngatho na nikio muthikiriria tukirekereria mweshimiwa muikari wa kuria kaunti ya Murang'a rungu rwa tongoria wa Kang'ata na kundu gugwitwo Biri Ward rungu rwa mweshimiwa Ruiru nio megutumenyithia mathaa rucini ruru na rucini rwega.